Mugambo wa Murimi. Niĩ gũtirĩ kĩndũ hete gĩtĩo ta ngui, na nĩkĩo niĩ ndokĩra mbere ya kuona mũtumia na ciana nyambaga kuona ngui ciakwa. Gatirĩ mbia harĩ mũndũ ũrĩa ũtathondekaga kahũa nĩ kiro. Ũrĩmi nĩ science, na to science nĩ pure science. Niĩ no njũrie president handũ ha gũtindaga tũkĩrwo ũhoro wa handshake kũgeithania atũrorere ũrĩmi wa iria na tũgũrĩrwo iria wega. Mugambo wa Murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa Murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Oguo we urimaga makorofia kana ureciria kurima makorofia ni wega ugekinyia niguo tanahanda kana ugikuria ugakorwo na ugi tondu Kakuzi toguo ngugwetete niguo mugunda uria munene muno thiini wa Kenya urimaga makorofia na makorofia mao ni marehaga mbeca biu. Uguo tanahanda maku kana ugikuria maku amba ukorwo na ugi. Haritwa njitagwo Paul Githua Mbogua na ni ngoragwo ndugameire avocado thiini wa Kakuzi mwena wa horticulture kwa tukuragia ma avocado. Mwaka urenda kuga thogora wa ma avocado urari mwega muno thiini wa thoko cia thi na mundu urarehire matunda make thiini wa Kakuzi na kuona mbeca nyingi muno angikorwo ndanagerera broker. Rucio nitugakorwo tukimenya average ri ya itunda rimwe ria size 12 rira itungu wega biu ri murimi atari muhateke ri angieterera tabia cigana. Uria ingenda kwira mukuria kana mundu wothe wina mugunda na ena mwana Saturday 1 ni ahande miti 5 tondu thutha wa miaka 5 mwana agithie form 1 miti yo angegera matunda 400 na neyo minimum ni akohota guthomithia mwana wake na njira nguhi ndirauga Ngai ni aturathimite tondu ithu tukorwo thiini wa ikweta na Ngai ni aturathimite na rĩera rĩega na agaturathima na tĩri mwega agacoka agatuhe itunda rimwe ria mwanya rĩrĩa rĩtagwo avocado na tukaremwo kurima. Ni hau ni njũĩ nĩ waigua na haha nĩ ha bata mũno mũngĩnyitana kana mwĩ kamba-inĩ mũgĩkũyũ-inĩ kana mwĩna kũrĩa Rift Valley mũnyitane mwĩ gĩkundi mwambe mũhande wega na mũkũrie ũrĩa kwagĩrĩire inyuĩ no mũhote kwenderia mabutura manyu na nĩ mũrĩonaga umithio mũnene muno. Murimi mũngĩnyitana mwĩ ngurubu mũhande na kuma hau mũtumberie mĩmera yanyu na njĩra njega mũcoke mũnyitane mumenye uria mukwendia imwe kwa imwe thi cia kuraihu mbeca ni cionekana tondu thoko ni nene muno. China nao ni maracera guku bururi uyu na ni maenda gwaka iganda guku na gutika matire maranjiriria cia guthondeka makorofia ni ndirona ma avocado magithie makiambataga thogora. Haha naho ni ha bata muno ithuĩ ta Kakuzi nituheaga arimi muthenya umwe kwa mwaka tukahingura mirango itu tugetikiria akuria moke Kakuzi tumathomithie uhoro wa avocado niguo mahote kugacira makiria na muthenya ucio ni rucio koguo mundu arugo rucio no athia no weteire mwaka ungi tutikorwo na marihi na twarikia guthomithia tura expect wacoka gwaku mucii nuguthi kwibanga na wenda kuhanda na uhande na nukuigua cama wa makorofia. Ni undu waku we ukahota guthie Kakuzi rucio. Amaritwa njitagwo Kelvin Gathe na ngoragwo ndi extension officer guku Kakuzi. Uguo ni kuga wira wakwa ni wa guthomithia arimi uhoro wa kurima kana gutungata migunda yao ya makorofia na ni tumeraga kana ni tumwiraga muhande na spacing kana utigithukanu wa mita 7 kwa mita 5 na ungihanda no utigithukanu ucio wa mita 7 kwa mita 5 mugunda wa eke mwe waginu kuhe miti 120. Ni undu waku we urarima makorofia kindu kimwe kia bata muno ni lime. Makorofia ni mendaga kurorwo kana gutungatwo wega na kindu kimwe kiria gia bata muno ni lime ni undu lime ikoragwo na calcium nyingi muno na calcium hari itunda rimwe ria ikorofia ikoragwo ari gicunje kia 40 harĩ 100. Uguo ni kuga we wita murimi ungitikira gwikira mikorofia yaku lime tari uria mena miti migima tumwira mwikire kilo 5 hari o muti umwe muti ucio ni kuhota kugĩa na matunda matungu macio tweta ma size 12 na lime munyaka wayo ni ati nikio kindu kiria kiraithi muno matuka-ini ma kugũra
kũgũra indo cia mũgũnda nĩ ta mahiga ma gwaka mũthingi harĩ mũgũnda waku wa makorobia. Kũndũ kũingĩ arĩmi nĩ maregete kũrĩma biũ mũno. Ngĩthiũrũrũka mĩgũnda-inĩ gũkũ Murang'a na Nyĩrĩ ona Mount Kenya yothe nĩ ndĩrona andũ makĩrĩma mĩgũnda yao na itherũ. Ongorwo nĩ kahũa matirarĩma ũrĩa kwagĩrĩire, ongorwo nĩ thara, na tũramera ongorwo nĩ makorobia matige kũrĩma makorobia tarĩ itoka, marĩme atĩ nĩ mũgũnda mararĩma, mũgũnda ũkũmahe mbeca. Tondũ ũrĩa nyonete niĩ na no njĩkĩre ũira nĩ atĩ hatirĩ kĩndũ kĩna mbeca gũkĩra makorobia. No ti makorobia atĩ tondũ nĩ ikorobia, nĩ makorobia matungate wega magoka quality njega ya size 12. Ũyũ nake nĩ mũrutani ũngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Rabani Mwaura Mwareri, niĩ ndĩ Field Extension Officer. Wĩra wakwa ũkoragwo wa gũthomithia arĩmi, kũmatara maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka nĩ ũndũ wa gũtungata makorobia mao, mĩtĩ yao, nĩgetha mĩtĩ ĩyo ĩhote gũkorwo ĩkũrĩte ina hinya na ĩkũruta matunda matheru, matunda matungu na matunda megũthiĩ thoko ya export. Ũndũ ũrĩa nyonete mũno, arĩmi nĩ mohĩgire mũno, magakorwo mena gĩthomo kĩngĩ, gĩthomo itangĩmenya marutaga nako, magakorwo matirarũmĩrĩra mataro marĩa tũkoragwo tũkĩmahe. Ũguo kona mũrĩmi ena mũgũnda na ena mĩtĩ no ndarahota gũkorwo akĩrĩma na kũgetha makorobia marĩa magĩrĩire. No rĩngĩra mũrĩmi, mũtĩ wa mũkorobia nĩ mũtĩ ũrĩa wĩ raithi mũno kũrĩma, nĩ mũtĩ wagĩrĩire gũkorwo tekũhe mũrĩmi stress na ahote kũrĩma kwa raithi mũno na atarĩ na mĩnoga. Niĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Kakuzi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhingũrĩra mũrĩmi mĩrango nĩguo atonye eonere mũkorobia ũciarithanagia atĩa, ũrĩmagwo atĩa, ũgethagwo atĩa na maũndũ mothe megiĩ makorobia. Na watonya thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi Inooro FM nĩ ũkuona mũgũnda wao na wone maũndũ marĩa mekaga arĩmi aingĩ matimekaga. Ta hau thĩinĩ wa mbica nĩ ũkuona makorobia mahakĩtwo rangi wa white. Hihi nĩkĩ? Ndũreke we mũrĩmi ũkoragwo ũkĩnjũria ciũria itiganĩte ciĩgiĩ makorobia. Tũcemanie Kakuzi rũciũ ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kakuzi. Kakuzi nĩ Murang'a, kũrĩa mũrĩmi wa Kenya wa mũkorobia ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ kana magana merĩ ahingũrĩirwo mũthenya wa rũciũ nĩguo athome na eteithie. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Ciana ciakwa ithomete na mũgũnda, nyũmba ĩno nene ũguo ya mahiga nĩ ya mũgũnda, ona karia gaka wa gwĩkua rĩ kaumĩte oro mũgũnda. Niĩ ndĩaga tĩri ta mũthwa. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kuona kĩndũ tiga gũtuya maru matheri, no nginya ũhoe na ũrute wĩra.